Rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 23. Rehearsals cia kĩgeranio gĩkĩ igatabanio tarĩki 19 mweri ũyũ. Rĩrĩ nacio igeranio cia KPSEA, KILEA na KCPE igĩtanywo kwambĩrĩria tarĩki 30 mweri ũyũ. KANJU ya igeranio KNEC nĩheanĩte mwĩhoko wa wĩharĩria wao harĩ kũnyabara igeranio ici na njĩra igwete. Igeranio ici igakorwo ikenyabarwo ni maabitha 1,700 kuma ministry-inĩ ya gĩthomo, kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC, rũhonge rwa gĩthomo rwa kĩmabũrũri UNESCO, KICD, maabitha kuma ceceni-inĩ cia mathomo ma mathabu, science na ũthundũri gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, rũhonge rwa KEMI, KISE, rũhonge rwa andũ arĩa marĩ na mawathe, KIB, KPSEA, NAT, KUPET, rũhonge rwa njera hamwe na honge ingĩ 8. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrekereirio nyũmba-inĩ cia mohoro, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ĩno Belio Kipsang nĩorĩtie maabitha aya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ya kũnyabara igeranio ici na gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe nĩ yatwarithio na njĩra ĩgwete, gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa KNEC Professor Julius Nyabundi akĩũria maabitha aya kũhũra riboti o yothe ĩgiĩ ũici wa igeranio o rĩo. Hamwe na ũguo, KANJU ya igeranio nĩrekereirie indo itiganĩte iria ciĩkĩrĩirwo mũkana kũhũthĩrwo hĩndĩ ya igeranio ici, arĩ hamwe na thimũ cia moko, thaa cia moko cia kĩrĩu, kompyuta, kamera, karamu ga kwandĩka kena kamera, mondo, iratathi o rĩothe rĩngĩkorwo rĩandĩkĩtwo, thaa o yothe ya guoko, calculator, kana mũndũ gũkorwo arĩ na maandĩko mwĩrĩ-inĩ wake. Mwaka ũyũ nĩguo arutwo a mũthia megwĩka kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa 844 thutha wa thirikari kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC hamwe na CBA ũrĩa ũgakorwo kĩambĩrĩria 100% mwaka ũkĩte. Mwaka ũyũ arutwo a secondary 9,360 kuma thukuru-inĩ 10,000 651 nĩo megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE, gũkũ arutwo 1,415,315 kuma thukuru-inĩ 28,533 cia mũthingi magĩka kĩgeranio gĩa KCPE, na arutwo 1,282,578 nĩo mageka kĩgeranio gĩa KPSEA kuma thukuru-inĩ 32,584 gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.